welcome na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utarava na computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tusherere Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Zimone 0705 050504. Ngitira magego maku ona kinigi yaku ukihuthira Pepsodent. Pepsodent Cavity Fighter igaga magego maku memagitira kumana na kufutha, kwenyukanga na kwenjeka. Wehokera Pepsodent Cavity Fighter kugitira smile yaku. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Pepsodent. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860*378# ni thainya na ndagika 15 Mava okamenyithio ni Petans Technical College. Tukera arutwo aria matene baraigira college. Karibuni nyote Petans. Uthomere kothi cia moko ta hotel and catering, hair and beauty, plumbing, journalism, cabin crew na certified nursing assistant kana caregiver. Training ni quality na tugethera arutwo aito attachment. Twina hostel niondo wa murutwo waku bakuraihu na ciena ugitani boiganu. Intake no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490 390. Haya! Meme Classifieds. Ni wiharirie gutuika kiria tuira weriririe mutorera-ini. Abadia Technical College nithu turathondeka njorua cia rucio na tugacitua ahoria biacara megatu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostels cina thogora mubacirire na igeranio iria hitukie ni honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ ni mabacirire biũ. Wiyandikithie o riu hari intakes ya September na October mwaka uyu. Twikaratina town, uhoro makiria hura 0726 507-444 kana ucere rurenda-ini www.atc.ac.ke. Abadia Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classified. Wi mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking, haria tugwetekagiria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction, nigetha riria ukarikia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tusherere Roiro Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana utuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment.
We muciari we na murutwo rikitie form 4 kana we murutwo rikitie form 4 ambiriria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST. KSMST maheanaga githomo gia gikoro kia iguru tondu mission yao ni kuhotithia arutwo kwigira na mieke ya mawira thiini wa job market. Na riu ni maragwetera September intake Thika Town campus. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Bebitine kiurainaina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini. Nĩgũkwĩ na heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere atwe. Gatano gaka twigwa kuja ukocemania na Team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Nyeri Town. Niũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nĩjũĩ nĩndaĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road. Tumagaritio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme Kayuka Muingi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Muingi Education na TVETA. Tuheanaga kothi cia perioperative theatre technologies, nutrition and dietetics, community health, orthopedics na ingĩ nyingĩ. Oho, wĩna mweke wa kũheo scholarship ya 25%. Wĩyandĩkithie o rĩu kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No ũtwarĩrie na thimũ kana WhatsApp 0701 257 692 kana 0751 308 900. KSMST main campus. Tukoragwo na intake January, May na intake cia September nĩ irathiĩ na mbere. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga star 858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali.
maine mwake. Enderea doshao Chiamo kereda Shikamai madayo Naikama ahora Koko kwa Jehova Kore igoro niao Kutirio donomwe Moruoge manyita Ariame ogete kai Majoro yagira Nanige matita rajote oro Jehova magitagera Maina ine mwake Jehova magitagera Maina ine mwake. Netekete kai Namakamwe hoka Aodo ine mothe Amatokoragie Nakene mothingu Nane mwehokeku Ugondare hende Akama shondoda Ariame ogete kai Majoragera Nanige matitora jote oro Jehova magitagera Maina ine mwake. Jehova magitagera Maina ine mwake. Takemo inerai Takemo gashai Nariore toriake Pokere apararie Kunate dashake Kinyagera jarwa Naguotugi wake Bewa hene siyote Ariame ogete kai Majoragera Nanige matitora jote oro Jehova magitagera Maina ine mwake. Jehova magitagera Maina ine mwake. na gatiba thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no miamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemani ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie ta uu: gatano tariki 22 gari ni ACK Kimende Church Hall, Githunguri ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafete ni ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St. Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Jordan College of Technology Thika agikorwo wi murutwo rikitie form 4 ona kana ukorwo wi mwandiki na ni urenda kuongerera skills ciaku niguo gacirithie mieke yaku uka Jordan College of Technology Thika tondu ni iyukitio guthomithia short professional courses guku ni uguthomera kothi ta certified nurse assistant, CNA no yo caregiver, computer packages, ICDL, graphics design, pastry and bakery, barista, mixology, mobile phone repair, driving, sign language, photography, Githogo, German on a kind of French, videography, film production, video editing, nail technology, basic garment making na igenyigi. September intake ni radhi na bere. Uka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole dhimo SMS ka no WhatsApp kure 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends.
AMG Realtors nĩ makũreheire na Nyuki Horizon. Ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ rũgiri ndagĩka 25 tu kuma na Nyuki Town na ĩng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamui. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya mwenyewe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice.
Gabitine kiurainaina. Jetereire thubu. Tweteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amũnjĩra akariganĩrwo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Ombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana wĩkĩrĩrwo tonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua Oke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona nyingorwo ho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Ninjui ati niuregete jiganagire nĩ indo cia gũthira agĩtuĩka Ngai rĩakwa inene ingĩrĩa gũtũra tene na tene nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ tonga wakwa wa thahabu njega ona wa fedha oyo thuranĩre. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Nyanaga hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ĩtangĩkũgocithia hekarũ ĩno ĩikare ĩtheru gĩke gĩikaro gĩa gũkwagĩrĩra tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ya gũgũ
gucambithia rwega rwakwa rere nyitagire iria guoko gwaku gwatamburuka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende irone Ngai munene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende irone Ngai munyumbi. Menyete ate pali wa migunda ona mihango tigore makobe. Good morning. Hey. Ate. Hallelujah. Adono mamenye tidore Ngai wake herithanio. Kametekie Eona ni managa ukarathima ria makwehokaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Rwebarwega Mono TBT. Niene de irone Ngai monene. Ate nare korwado no mamenye. Ate we Ngai witu ndore Ngai wa kiherithanio. I love this. Thank you so much, Firifo Kemani. Rwebarwega Mono ne ruaro watu higorera tafarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthe. Nitukoinirwo ni kwaya magatwira aria mehokete Ngai. Twashoka toinirwo ni ngiraga nie Ngai ta maithori Henry Wawero. A very good morning. It is a TBT. 14th of August 2025. Umelalaje? Kohiana atia modo wakwa. Nyede mwega anagamenya muno makiria ne ndeirwo ni Ngai. Uria munene. Uria munyobi. Tondu muthenya wa umuthe ni de muoyo. De mwega. Ngoro yakwa ni theru. Ndire na mirigo nguwite nie. Ndeirwo ni Ngai. Ndire notho no shuke. Ni herete mehia makwa mothe ona maria matunetaga karako. Na ngacoka ngende muthikiriria wakwa kuna uria uratuthikiriria guku Kenya na kuraya na Kenya. Ia turi akurathimaga. Akurathimite muno. No menye we ni wendeirwo ni Ngai uria munene. 20014, a very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook, a very good morning. Diaspora fans, how are you? Silent listeners, a very good morning. Madam mana mako igua musuri. Kumani aru ginyarere shire handa wega tha inyanya. Negatha shike handa wega tha inyanya na ndagika igiri. Tugokorwo tukihura ime muthaiga. Tuharorokeire ajuja. Ni ithu acio keno. Tuharoroke thagana. Kangocho. Karatina. Twihore kuria gwitagwo rware. Twethe marima. Twihithe kuu. Egatha rucio tukorwo tugicanjamuka na ngima ya Spencer. Itoguo riu. Thank you Ngai. Favor na gwitikika ni ciaku. Hamwe na muthikiriria witu. Ithaa ria mbere tunywe cai. Ithaa ria keri tukorwo twina part 2 ya jorua ya kothi Honorable Jerry Maina. Agokorwo egoko muheshimu wa witu Gacheri women rep wa kuria gwitagwo Kirinyaga. Madam Beyonce wa Kirinyaga. Jerry Maina will be here. Nigetha turekie rugano rwake. Kuu nikuo gwetagwo gucanjamuka. Karibu sana darling. I've missed you sana. Naona kama tulikuwa na wewe last year. Na niye jetagwo nyina wa Njoro. A very good morning. Osio wa Githaiga, good morning. Good to see you. Good to see you, Njoro. You're looking very beautiful like always. Oh. Yeah, I love the new shoe.
Is it from that guy? Landing me. I've not resumed. Wajoroge nawe. I tell you. Hadi hii. You're looking very, very beautiful in black. Digo tisha abu. Amoiga. Awamote. Korea Rware. Othe. Amanya black uria kumageria wega no we mweru. Neta nie njekera black ngorira hau. You're looking very nice. Amokunya othe abeni wa Uptown Distributors othe na fans aito Arware magitweterere. Tomorrow here we come. Tutirashoka nyumba nitoima na matonyo ma tomorrow. How are you? Me, I'm good. Wajikoko hiana atia? Good morning. Good morning. Otire na oru. Abati anyamo gwirorere. Ni gagikuona ru rajikeri thoguo riaci. Gakona ini. He kaire tukarari garinga murango na karoka gagathie kahingurire. Good morning Wanjiko. Good morning. How are you? Fine, thank you. How are you? Very well, thank you. Good to see you. Good to see you too. Uko salama? Umefloat. Umeachwa peke yako ukiongea. Tisio. Ati wongehe horo. Wajiko hiana atia? Ndire na oru. Turagetindire hamwe ira. Turatindanirio guo. Turatinda goko kameme. Yes. Turathie kuria kwa Dama Spares. Tuma wira turathie wira. Turathie wira. Yes. Turathie kuria kwa Dama Rethi. Turagekora no mararuta wira Ruiru. Fio. Na turagekena muno turakorwo na mahinda mega. Yes. Na mafanza aito. Na nejoy we tayari nigetha tukorwo tugicanjamuka. Ndi tayari fio. He madam urangenirie muno. Uraina thimu wenda rukangu. Na kawira karia arakirutite no kawira kega turutaga ithuothe. Na riu ni akundokeirie thimu rucini tene. Haya Njarie na mpendwa wake. Na babe. Na Daria forget about that. Tobe turegi ma Spencer. Twaire na mpendwa. Omari konsaire. Kaigua ni hindi mokira. Ile twokera na baba. Kama turero na thimu no tugakuona. Nere andu akohoreria mucii. No baba ni mwaria ma. Ajira ndainukite 5. Ndainukite 5:46. Ha na riua riarite. Riu ndakimera. No ndimuhurire. Ndona wangena kinjita. Tondu igwa memirikitine. Na ni thainya na ndagika 2 mohoro magithomo. Otherwise, thank you so much Dama Mobiles ni undu wa hosting us. Reception ile turaheirwo kou. Very nice. Ari othe turakorire kou maratunyita ugeni Gladys, Anto, Brian ni Mafudi. Njoroge umete Gagatondu iriku, kurare na Catherine, kurare na Liz, othe duke ya Dama na ile ingi ciothe branches cia taoni, Korea Naikuru, ona Korea Githura itukiingira, tugacokia ngatho muno. Karibu sana. Turi ngima ya Spencer. Yes, ngima njagane ngima ya mutu wa Spencer. Yes. Neno ngima ni ratutwara imwe kwa mwe twaria twahuna ni ratutwara Korea Rware Nyeri. Yes. Tugakorwo haria Whispers Ground Gakera Road. Turehetwo ni Spencer Premium. Yes. Ogwo muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie. Ni ukeyumiria rucio Friday. Tucanjamuke mwe kwa mwe live on location. Oke tukuhe mutu, tukuhe reflector jacket, tucemanie tugeithanie. Tukuhe wendo. Tuigwo tuire atia. Tukuonie kubai. Yes. Tukurehere Dada Sara. Live on location. Tukurehere Triza mamake. Tukurehere DJ Dibu. Yes. Karaiko Master. Stacy. Baby T. Master. Wajoroge. Yes. Ni ukeyumiria. Ninge no kirore outlets cia ABC ni maredia mutu ucio ABC stores hari hamuiga Karatina. Proms, Cumulus, Samrat, Naivas, Sheni Supermarket, Laikipia stores ni gothinge kweraga stores igiria ingi thiini wa Mount Kenya kana meneo ya Nanyuki na Nyeri ungikorwo ukigura mutu uyu wa Spencer. Now LNT matitigetwo na thutha mena macani magikiro kia iguru flavors cia pure na ginya ginger kana tangauthi kuma 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams on a 500 grams. Na ni ndirenda gukwira wona wa stock macani maya marathie guthie tondu ni mega na nie ni ndimanyuete na ngamaruga na ni mo ndiranyua. 0769 nguragira kindu kiega of course 0769 915 917 ukitaka kustock 917 0769 915 917. No wigire kuria gwa kanini branches ciothe waigira Nyahururu, Naivasha, Naikuru, Engineer, Thika. Wigire kwa Silmat Supermarket All Karao, Ras Junior Wholesalers, Sam West, Vashop Flames, Gawanji, Gathin,
Able Gods kå nä gwacå kå rä a gä kå yå SK Nafaka Junior Wholesalers Githurai Safari Pema Wholesalers Ruai na nä Ruiro na nä ngå thingä kå heaga kå rä a guothe å ngä korwo å kä ona macani maya ma LNT. Shell maratwä ra atä a? Shell maratwä wenda maguta mega, maguta ma gä kä ro kä a igå rå, maguta maramenyerera ngari yaku, makamenyerera nginya bombo wega, nä maguta ma Shell Fuel Safe, mana maguta ma gä kä ro kä a igå rå kuma gwa Shell. Watua kå nyua maguta nyua Shell, tondå itangigima nä rä rakå he kilomita 15 makä ria. Watua kå nyua maguta ndå kaingä re handå hothe, ingä ra Shell yo ä hakuhä next nawe å nyue Shell Fuel Safe, kwina dithero na kwina ya fetro. Yes, very very good. Top Care na matitigitwo na thutha no maratwenderia ng'undu kundu kwega, kundu very very prime. Wathie kuria Joska mena ng'undu, wathie kuria gwitagwo Mala mena ng'undu, na marakwenderia na thogora mwega muno. Ni maintanire na bengi ya Equity, uguo ni athurime na makahitukio. Wona waigirira nao umuthi deposit magagwitikiria uthi na mbere na gwaka, nigetha umenye kuria migunda iri. Hura na Beno waranĩria na Amos ni 0708 000 right 0708 000 na waranĩria na Amos kana masharia. These were Goj wa hub. Korea these waxing hub. Araiga etereire muno. Yes. Ona Jackie wa Gorgeous College Korea mwena wa Thika. Ni uramenya tugirikia tene no tugerere graduation Korea kwa Gorgeous College. By the rucio niguo magakorwo mena graduation. Yes. Korea Gorgeous Institute. Korea Gorgeous Institute. Thika Town. Yes. No ba unegere na bayo ya Top Care nigetha tufange wira ucio. Namba ya Top Care ni 0708 000 Yes. 0708 000 kana wekinyie Ruiru makoragwo Greek Towers uge urenda kuona macaria Jamie kana Sherman kana Amos. Yes, ukorwo kigura ng'undu na kambuni ya kwihokeka. Very good and very nice. Itaria Shine ukireherwo ni LNT. We sai kwagira na nini na ka little bottle gathaka yaka ne gatumai matumebia kuma UK ikundari mwetu Ginger LNT wakwa ni cai wa LNT. Maraiga atia ithuĩ tũtiraire toro na kaba inyuĩ mũiguĩte makiuga ũndũ. Ithuĩ thĩna ũrĩa we twĩ naguo rĩ, niĩ na nĩguo ndaire wega thima nĩ ndaire njereirwo ngĩthondekwo rashes. Ndona by the way thaa cigana thaa icio ndoima kwa ndama nawe kwa ndama na matirĩ mahinga nduka thaa 4 cia ũtukũ. Ira marahingire thaa 4 marahingire thaa 4 na hau ha mũndũ ũcio aretagwo Kamau wa nguo hau next nĩ aratũheire ha kũrũgama. Rĩu ndĩragĩthondekwo nĩ ũndũ nĩ mwetereire Kubai Nyeri Nyeri ũkahinga gato maitho Nyeri nĩ mwetereire wa Suguni Nyeri Gatonye nĩ aramũhenia aca Nyeri ndiramũigua twĩ haha nĩ mwetereire the one and only Karaiko ma ndenda kuga mbungarĩri kana atĩ ndĩreruo nĩ njugaga mbu. Happy Mother's Day. Ate mutina kiona toro to heicio. Ithuĩ rĩu tiga ũroria atĩ marauga atĩa. Ithuĩ tũrakinya ho magakira. Ngai. Ũrona andũ magĩkwarĩrĩria no wakinya ho magakira. Nĩ haku. Rĩu ithuĩ rĩ twatigana nawe rĩ niĩ ndĩrathire direct kwĩigĩrĩra. Niĩ nda maũndũ maingĩ. Niĩ ndahonokerie nda maũndũ maingĩ. Ndama nĩ araburaburacaga. Niĩ ndona ũrĩa hana niĩ ndienda gũcera. Tũgũcera nake andũ mecirie nĩ rĩakwa. Thako ngora cabaci na mucemuco. Ndari irio cia mwana. Mwana ũrathiĩ. Rĩu rĩ niona rĩu ũtukũ gatagatĩ ngathĩti uma thaa cia ũtukũ. Rĩu ndĩrenda gũikara ndĩ updated. Ndĩragũra ngathĩti thaa cia ũtukũ. Taifa Leo no ĩrauga atĩa kuma Rĩgathĩ athiĩ wa Mũnyoro opposition nĩ yakirire. Ikakaja thabari. Na ndamwanene biũ kuma athiĩ arĩa atigire. Karojo mathire kũ? Karojo arĩ okuo. Acokire marima. Gwĩcirie nĩ rĩrĩ no gũcuhĩrĩra. No wara ito marenda kũnyua thaka we. Ũcio nĩ mũthuri. Matiang'i na no arikana ũrĩa nginya gĩũka arĩ ta makari gũkũ.
No metho itu inagia gutu. Metho no amenya nere gutangario ra guko kanyanya-ine. Ai by the way. Ni matiatengeretio. Na mari thadi mwireka. Makirire. Mari guku. Na Kenya ni yakiegerire. Ona niguo twarigwa atiriri. Utira no opposition wa kupigana na thirikari. Rau tamakana ke wa Munyoro araigua guo. No nake Sudi ni arathiete. Mukarabati ni arari. Ati ngetha ru macokanirie. Rigathi ona ni arandiri. Agapana. Akaja yake. Ni tutingikara gite kimwe na muthuri uyu. No ugaga no athiri. Ade kamarwa. Ando kamarwa maigana o. Auga ona kuritana hota guthie guku. Kuritana hota gukinya. No nginya nyamberu njoke bururi-ini witu. Nitugacoka next year. Nitugacoka next year. Tundiraigua kwina mathina. For now ikarai na Sudi. Ime left. Aria na ciiko. Egecoke. Aya. Reke acoke. Tone tumweteine na njira nene muno. Okay. Riu turi o hau utuku o ucio wa gatagatiri. Kumbe nake kuria parliament. Bunge. Wa mucomba witu. No no mutumia ucio ni njamba. Ni ndamuona. Ni Simba. Ahetwo thiko twarira kana kinya ngithie maguru make. Bunge. Kana icigirira cia bunge ta bunge tu ona kuoneka akiurura akinyua cai kuria mess ona ru mess na kwa mathia gwithambira haja kubalishwa niki arekire uguo makiaria kuria ri aroria ciuria iriko na rikana kwina andu atumia mara gwatitwo na guku kware ya na guketho thirari ndune na muici ucio woraganite ati muitu ucio muragani akiura akinyitwo agihingirwo thero akiura riu arauga atiriri aroria muthuri ugwitwo Murkomen ciuria araremwo ni gucokia kana aracokio uguo arauga never ndingeikara guko bunge no hindi iria inyue biu murenda kunjira borithi gutiari mukareka andu mustakiwa ore na neigana moragitwo na neigana moragitwo na metagwo atia family ciao ni cia mamenyire family niguo kanirwo na family ikimenya ciuria icio ni cio aroria aroria mungeikara atia haha we ngurie kiuria ucoka ure muno gucokia kiuria kiu ndigoikara bunge no nginya riria ugatuhe anja ngai nake weta ngura ri no gathoni ararakara aracomoka chwa rauga ndigeikara haha ndigemuthikiriria atigaini andusku wewe munene wa interior na nginya tiro uramenya kai borithi icio ciaku ciandikite ya ngando na amenya hindi ona tondu araigua kenegeni uguo ri o Murkomen uyu ni araugite muthigari wothe wina miaka 50 guthie na iguru automatically arongererwo madaraka Anaigete macimbo matikaga wanta neraruta ni aroma waki riu niguo aramuria atiriri ungika ati uguo ngai gathoni ararakara aroya bagi yake dipstick araigite metha iguru arahuria arauma wetangura aramuhe suspension ya 20 days kou ndagakinyange akacio ni arakihova wa kumuthuri tondu ni araigire ati mukoyo wa BBC wa kuga ciana ni irendio sex ukuria mai ate ni hotia aruga ni hotia aigire ni kuguruka magurukite ni arahova wake aigire ni force anyway ni ndagicungire ngithondekwo mbutu rigu araigire ngeigua ngikorwo kigundika na biacara ingiri anyway riu muragikoma ndakoma ku ni ruona mutwe urorura gukira nwaririkana hindi na iteke yokite haha agitura he hindi ritwa riake riathire gukira we mwene etwareke mutiga ritwa rikimutiga ari ha njorua yakoni muri wa muthoni ena ritwa inene biura ndari kindu riu ri mi amor de mi vida thutha wa kugerera moritu maingi biu kambuni ya gubanga thabari Uwezo Tours iramubangira gathabari ga guthie ki akahuruke mambatha akahurukie meciria ethambire Mombatha gutigaikaragwo na nguo ona ungienda
ciaura arenyua thirarĩ ici latest cia kũrũra bici-inĩ aracoka arenyua ĩno ya igũrũ ĩtagwo atĩa bikini ĩno ya igũrũ booktop arenyua booktop aracoka araigua mũtwe rĩ nĩ ũracamũka nĩ rugarĩ ararora aragua kari ndombandĩirio nakĩo agĩcomora arerora gĩcicio-inĩ onake arauga haya nĩ niĩ ũgetaga atĩa gabuku cwe aroya mbica aragambia kata kuge akigambia kacha rĩ already kwa Facebook kwa gũposta na ndoĩ munyamũreke athiũrũrũke mũtwe tu nĩ famous kũmũkĩra kumbe atakona njuĩrĩ nene no nĩ mũthakai nĩ mũthaka nĩũramĩona she's beautiful she's very beautiful kĩrĩa enakĩo rĩu maoni makwa rĩ ena gacuĩrĩ karĩa ka gocogothi karĩa gokaga haha ũũ kwanyu mwagetaga gacogothi kana kanyu nĩ ka wĩiru gacogothi oikia rĩu kambia morde mivita nĩ ũracaina thaa ici mũtwe tu kũndũ guothe andũ maracĩa mũtwe wake maroya ena kĩremba na atarĩ makandĩka guess who mũndũ nũ atĩ wamenya nũ tũkũhe ngiri onake ndaroĩ mũtwe nĩ ũgũthiĩ ũguo ona tũrakĩhoya mũndũ ngona gũtuĩka famous na nĩ arĩrĩ mũtwe mũndũ ũrĩ kĩnyamũ kĩu gĩgũta kĩremba rĩ rĩu nĩtuoriragĩria kuona rĩu nĩngĩkĩenda kuona mũgunyi arutĩte we ũkĩenda kuona ũũ atarĩ nĩnyonaga nginya mũgunyi angĩruta atarĩ kona mũtwe wa ngoroba we wĩriragĩria kuona ũũ wa Njoroge kare rũthario-inĩ ndakona mũgunyi ĩno nyende kuona mũgunyi atarĩ rũkwĩka mũtwe kani nĩkĩo hagĩikaire ũguo kiuga tena mũtwe ta Njoeri ana Bishop Muthee aca ĩyo ndĩngĩoheka ta kĩu kwa mũgunyi hana ta ambaga gũceta gathani nona sinia ngai amwekewĩra acoka akamĩharu wega ngai rĩu tũrĩ o hau ticanero rũciũ ambate rũciũ twĩ Nyĩrĩ nĩikũrũke we ũrĩa ateng'eretio nĩ mũtũrĩre rĩ rekei mwana wa mũtumia one mwago rekei njeri akene reke relaxe andũ ha kũmũthika rĩ rekei njeri athamare sikuona angĩcemania na aũrĩa rĩ Ahamisi rĩ mamũige mbici na nĩwe Ahamisi rĩ tarĩu Ahamisi maita maingĩ mangĩmuona meciragia nĩ mũkarathinga nĩ thaa ithano
ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ hoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, thank you so much. Ndirenda tuthogie itha. Jadi Njuguna araiga ati bibeti hakuna kitu anakuanga ameona na Oandronete ni hindi aharajuiri umuthi. Ndirikirwo buturi. Tukinyana maundu mothe. Ningĩ rĩu ndĩrakĩona na mũnyoneria. Ati na video amejaza comments. Niko na admin. I don't administrate my page. I'm busy. For your info. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Kila siku tunadanganywa, tunaambiwa tunapewa this Friday na ni kama hii Friday ifiki. Hatujui Friday itafika lini. Watoto wetu wame drop out kwa sababu ya kukosa pesa kwenda shule. Watoto wetu wamekosa pesa kulipia school fees. Sisi wenyewe tuna rent, hatuna pesa kulipa rent. Gari ino ri arigera kimwana uyu kuma na thutha na ndereba ucio ni murebi. Watoramurugamia hari uguo akagwa. Ruje moyo riu atiganitio haha ni kuga ati kumara iteire ri kwa tukani kwa kuiga matharaita mao makuhoreria ngui na ati ni igagambu ekarumuka uma weigiririku no shamba okireherwa ni Farmers Choice. Mutungatĩri ũmwe gũkua kũrĩa Kinangofu thutha wa kũmomokerwo nĩ kanitha wake, na Minister wa ũtungata wa mũingĩ nĩwe Jeffrey Ruku augĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte maabitha a borithi mwena wa Siakago nĩguo kũhorohia ngahĩha iria itumũkĩte mwena ũcio. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ihoru na kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa Heni, Gĩthabai, Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, na makĩria arũmĩrĩri a kanitha wa Akorino wa Holy Mission Israel thutha wa mũthikabu wa kanitha ũcio Hiram Kĩbũge kũmomokerwo nĩ kanitha na gũkua. Kũringana na mũthikabu Zachary Njoroge wa kanitha wa Calvary, augĩte Kĩbũge na ciana ciake igĩrĩ maratharagia mbaũ cia kanitha marakaga, na ũrarĩ kanitha wa ngoroba rĩrĩa maramomokeirwo nĩguo, na bishofu ũcio arahurũka hau na ciana iratigwo na nguraro njũru. Gwitũ nĩ kũrĩ mũtino wonekana mũru mũno rĩu hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ nĩ kanitha wa Holy Mission, kanitha wa Akorino, na kanitha ũcio nĩ ũrakagwo ngoroba, na rĩu ngoroba ĩyo bishofu ũrĩa uma kuo wĩtagwo Hiramu nĩ agwĩrwo nĩ ngoroba ĩyo na nĩ akua. Etagwo Hiramu Kĩbũge, nĩ Heni gũkũ Kinangofu. No kũgwa wagwa, tũtirĩ tũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgwe. Oho augĩte atĩ gũtirarĩ na mbura kana rũhuho, na koguo gũtirĩ kũrakũrĩkana wega gĩtũmi kĩa kanitha ũcio kũmomoka. Rĩu maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kana ũthuthuria, na mwĩrĩ wa mũthikabu ũcio ũgatwarwo mocarĩ-inĩ ya Engineer Kinangofu, rĩrĩ nacio ciana irathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Wauma na ciana ciake iria ikumũteithagĩrĩria kũruta mbaũ cia cata. Ciana nĩ ciateng'erio thibitarĩ wa Heni nĩ gũtangĩkĩrwo maratangĩkĩrwo. Rĩu tũtimenyete kũrĩa magũthĩtwo. Ciana igĩrĩ nĩ ciana nene. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Jeffrey Ruku augĩte thirikari rĩu nĩ ĩtũmĩte maabitha a borithi taũni-inĩ ya Siakago na matũũra marĩa marigicĩirie gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria thutha wa kiumia kĩmwe kĩa ndũgamano na mbara cia kĩndũrĩrĩ gatagatĩ ka endia a mĩraa na mũgũka kuma kaunti-inĩ ya Meru na aikari a kũrĩa mbere. Minister Ruku akĩamũkĩra akĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie thayũ mwena ũcio
na wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha a borithi igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩyo. Dayo, please. Amani. Bali na kuandikithia ubiko borithi. Nwanginyagia mwandikithie lisi ya ndeto cionde na ofisi ya commissioner. Nigetha athigari aria mararetirwe mabota kurutaira we. Lazima tuachia kwamba tunazingatia sheria. Hakuna kuchoma kitu ya mtu yoyote yule. Hakuna vita yoyote ile. Na pia Mkenya yoyote jameni ako na haki ya kufanya biashara kwa amani. And we are doing their work in very difficult circumstances to ensure the security of our country is maintained. But at the same time, we have very few elements wachache ambao wanaweza lipu jina ya kikosi ya polisi ambao inafanya kazi vizuri. Wale wandogo wachache 3, 4, 10 au ndio tunasema lazima tuchukulie hatua kama serikali. Kwa hivyo jameni, ukiona unafanywa kazi mbaya pale katika police station hapa ama police station ile ingine, sio kumaanisha polisi wote wako namna hiyo. Toa ripoti ili yule ambaye anajua kufanya kazi na anawajibika akuhudumie yeye. Kwa hivyo jamani, mimi nasema tukae kwa amani. Muhalifu ni muhalifu, awe ni Mumbere, awe ni Mkisii, awe ni Mumeru, awe ni Mturukana, muhalifu ni muhalifu, na serikali iko na nguvu ya kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanawekwa mahali ambao wanapata. Na muthia atumia arĩa marĩ na ciana cia ngenge nĩ marahinyĩrĩrio mongithagie ciana cia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na thutha ũcio magaciongithia nginyagia ihingie mĩaka 2. Ataramu marauga atĩ mĩtaratara ĩyo ĩrĩ na mawega maingĩ kũrĩ ciana na makĩria megiĩ ũgima wacio wa mwĩrĩ. Riboti ĩno nĩ ya Wanjikũ wa Gacuga. Atumia arĩa marĩ na ngenge nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kuongithia ciana icio gwa kahinda ka mĩeri 6 hatarĩ gũcitukanĩria na irio kana kĩndũ gĩa kũnyua mũthemba ũngĩ, kumana na umithio mũnene ũrĩa iria rĩa nyondo rĩgunaga mwana naguo, arĩ hamwe na kũhe mwana hinya wa kũrũa na mĩrimũ, ta ũrĩa Susan Muthoni, afithaa wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Meru, aratarĩria. Umuhimu wa kunyonyesha kwa mtoto ni gani? Number 1, inapatia yule mtoto ananyonyeshwa lishe bora. Number 2, inazuia yule mtoto ananyonya kupata magonjwa ya kuhara, pneumonia na magonjwa mengine. Number 3, inafanya mtoto akue bila apasavyo kukua na kuzuia watoto kufa mapema. Number 4, inasaidia mtoto akili yake ikue vizuri na akienda pale kwa class ana perform vizuri. Isikuwe mwalimu anamuita inapata mtoto ako absent minded because ya kunyonya vizuri. Namba ya mwisho, inasaidia ile inaitangwa emotional bonding with the mother. Oho, hari na moguni keheri hari nyina wa mwana. Na ile inaitangwa postpartum recovery. After mama ameendeliver, inasaidia the contraction of the uterus. Then number 2, ina reduce risk ya breast cancer na ovarian cancer. Ina lower the risk of type 2 diabetes and heart disease. Na uhoreta na riri rigikio kuri arume. Pande yetu sisi wanaume, kazi yetu kubwa ni kuweza kupea usaidizi kukiwa pale nyumbani. Kama ni kazi anasaidia kidogo pale nyumbani. Pia tunahimizwa tuweze kuprovide kitu inaitwa environment mzuri pale nyumbani, kwamba kama mama ako na stress wakati wote yule inakuwa ni ngumu kupata maziwa ya kutosha ya mama. Hadwini haka Meme FM kuma Meru, jitagwo Wanjikũ wa Gacuga. Oma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma andũ kanariganĩrwo na irio njega wanarĩa? Farmers Choice ĩrehaga mĩtheko, wendo na gĩkeno. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka
Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Thank you so much. A very good morning. Goko nego Kameme Kayuka Muigi. Tugithi na mbere na gucanjamuka na niye jetagwo Baby Top. Part 2 ya jorua yako the anytime from around 11:30 na tugokorwo twachangamka wega tukorwo turihite bills shito na maudo magakorwo me very good and very nice. Jackie nego kuonete nego erire congratulations on your big day tomorrow. Thini wa shukuru ya New ya Gorgeous Technical Institute Korea Thika mugika graduation. God bless you so much. Nyabura wa engineer wa Johine dakuona The Dawn ako mitamboni sana raiga gatheba ewa na muige muno. Asante sana na ninaona unanipangia ule mjamaa wangu wa washing machine na car wash machine. God bless you so much The Dawn. Jora Mwage Koba, thank you so much Roga nio kinyire tene muno. Grace Gaithu Mawi Luton Market. Waithera Njoroge Generator, thank you. Lucy Kamanda wa KQ, happiest birthday Kairetu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Shirowana Ivas Kubwa Oraja Rosho turatherereka moya kwa moja. Ginya kodogo wetuo Nyeri County kabisa. Wapa, thank you. Nidirono kinyire tene muno. Munyua wa supermarket akinyire tene muno. Kegaba anasema ako present. Wa Monica wa Kariobangi. Dan Mokorino wa Kiadutu. Alex wa Jamii Pishori Rise. Jose Arts. Washira wa Sarvi dino geithie Karani Simon na Jamal. Mekore ya Sarvi dona Degwa. Ni gatho muno nego korowe Kameme-ini. Fita wa Goigwa. Ona yoraugira okinyire tene muno wa Kiki. Ukiruga Kuku Bahati haria wa Kikis Kuku Bahati. Thank you, thank you, thank you. Team Shanjamoka wote asante sana na direct ile tora na register tora riganiro. Ye tora na register muthenya wa ira. Nitukuona kana nitukuona dakika cia kumithirikia akoroga sheri gaitu muhesh gatigukoroga kinyite on time. Yes. Abaga sheri from Kirinyaga County. We are ready to go. AMG Realtors maraigatia. AMG Realtors maratwira mena offer ya hale urahonokia shiringi 35 wana wagora broti nao broti ya 50 by 100 marashita na Nyuki Horizon ile si mwena wa Korea na Nyuki Town na ingethanire na All Pajota Conservancy hado ha girithiri magana 349 urenda rio ngiri magana 3 Michael Minainya wona wagura cash na offer eno ne yakiumia kimwe tu uguo wehike negetha wigwatire offer eno urabatara kwandika kiugo na Nyuki utume kuri 40299 kiugo na Nyuki utume kuri 40299 AMG Realtors, no stories, just titles. Shiro Ann Korea metabu ina wa Facebook program Sauna Glow. Ulisema mnakuja Githurai lini? Ninafanya challenge ya BioSeal kutoka kwa HealthU, pia wewe uingie pale. Ya, tunakufuata hadi mimi. Tufanya hiyo BioSeal challenge. Ndio tu glow pamoja inside out. Yeah. Githurai tunakuja kufungua duka ya Damaris. Tunakuja very soon. Tunangoja tu confirmie siku. Dama Spares. Dama wa mobile. Karibu Kabura aende ile inaitangwa maternity leave. Sasa atuache tukiuzanga kama mimi nitabaki kama CEO. Sisi atuacha kwa kazi. Yeah. Very good, very good. Nidinaona SMS nyingi muno nitugukorwo tukimutambura very fast tukirikia kuhutahutia biru igere ithato Dati. But ushindi Cleans Legends kama huyu legend wa nyumba. Huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Karibu mirago ito nimehigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School. Kurea wa register utwe na uchumi package. Turago tugana 15% discount. Hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige. Maga kufundithia ogatueka a competent driver wena iteo faravara. Oho turena ladies package. Kurea akina dada maravudithio no vashereri munene. Matego komo makagea na confidence faravara. Dokoro ni mweke oyo. Tusherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721-328383. AMG Realtors neturakurehera na Nyuki Horizon. Eno ni project prime muno. Daika 25 tu kuma na Nyuki Town. Na ngethanire na All Pajota Conservancy.
na riu thogora ni muhore ithano wa kuma 389 o nginya 314 ukahonokia 35 o uguo hari broti ya 50 by 100 ofeno ni andu aria maragura cash thogora uyu ukurugamirira title transfer na atire marihi mangi nayo title yaku ikauma thiini wa thiku 60 weke kuona ati ofeno no ya kiumia kimwe tu tariki 15 mweri wa kanana ofeno ni gakorwo githira uhoro makiria SMS kiugo na nyuki kuri 40299 AMG Realtors, no stories, just titles. Neza ithano na ndagika 18 mathaa ukimejithio ni Petans Technical College Ashiari karibuni nyote Petans nitoboroboyeti hari marehi ciana cito ikagia na chance jaga ya kugacira mathomo-ini thiini wa ultra modern state of the art facilities kwina equipment cia kiriu na lecturers mena experience ya miaka mingi. Kothi cito ni hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation. Intake no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490 390. Kayo kamo ingene Kameme FM. Honorable Susie Mresha, very good morning. Alicia Kali, good morning. Geshamba wa Jogoma wa Jeri Roiga we metabo ine tothondeke metabo ya Emali Ginyataru. All right. Asante. Ibrahim Maina, baby angalia kamera. Sasa naangalia kamera na nataka kupiga bills hapa sweetie. Ndio nikikuja usianze mgeni akikuja usianze nyef ati tu ninapiga bill. Nicole Wambesh, apana ni kazi. Justin Freeze, Natty Boy, na murikana dakika icio ndamugethia mutikaje kuga ndina biru nyingi. Anidera mwana hari live on Facebook. John Wanjiro, a very good morning. Daima Sheds System, Teacher Jackings Mwangi kwa Ben. Dorcas Wangoi Raiga Akondani, Mustafa wa Garari ga Dukaine, Maureen Wamboy, ati the network is not working. Where? Naikuru tutauliza. Anita Kamau, chailisha sweetie. Noni Shiz, netoko korora 99.4 tumeaddress hiyo issue. Monica wa mam, John T. Mikes, Barnmais Muli Kavula, Eve Kagai, yesu ni modo. Chris M. Santos, Sonny Njoroge, Shiko Kims, Maura James, Mary Gadoni, Johnny Mikes negoko da gaidetie, Valekins Mwaora, Maropoa, Pauline Jerry, Isiolo wa Komitamonio shone wa Jobe wa Kamasho, Jane Gedaiga, Smiley Lucy, More Tiraz, Regina Nims, Eikino, Gwetomo de Steven Moshogi, Negado na reo de maratwadikira, are matarahota gotwadikira, na are matarahota gotudikiriria ni Dwight Migorani. Thank you so much. With the Varinia Makutano Sagana, Ashera and Nokras and Kale Sagana. Nikodo kwega mono kwena Stovova, nikodo kwena luxurious, kodo luxurious, kwena nature na activities nyige shago gosha jamora. Na noega gokwera ate ne gokoro gekenera 10% hare off hare water sports shiothe ta kayaking, boat rides, yeah. Hamwe na gwithambira roweini. Okay, Mama Chama package makire nayo njega muno. Gacoka wagikoro kwina indo ngihuta huti hau ta kacai kega wakiuga ka LNT thabutha ndoma ngwace tukeki na no hure na beno ono gagikira kaoda wakiuga ni hindi ndahuti haria hetagwo Ruiru riu igirira gacogoyo 0790 392 969 0790 392 969. Totigage corona Petans road trip road track road tikomasio yes. Yao Anaturumia Mr. Muinami, unajua ameokoka, anasema atatulea baka ile siku tutajiweza. Hafu unajua aliokokanga aje? Nikwambie. Wakati aliimbanga ile wimbo inasema fafa kwa mora jamu ya madhina. Unajua kutoka jamu kwa mke hajaimba tena.
Wakai gotire dustbin. Aidire gotire dustbin. Acoka mũranjamu ya mathĩna. Mwega nĩ atũteithagĩrĩria. Na tukimwira Petans ni gwito tugagicuhirira hau uguo ndogo ruhonge ku gwitagwo Nyeri ni mari Petans ya Nyeri tukamucokeria ngatho na acokerio ngatho citu muno. Excuse me, ni ukoretwo wirireirie guthomera driving instructors course. Riu uhoro mwega ni ati Petans Technical Training Institute ni mahetũkĩtio ni TVET na